Kiruru-inĩ gĩkĩ nĩho aciari, ahunjia makanitha matiganĩte ona andũ ethĩ magomanaga o kĩroko gĩa kiumia makagĩa na mahoya. Tiga mahoya no makoragwo na mweke wa kwaranĩria, aciari magĩtara ciana ciao na gũciũmĩrĩria o makĩgayanaga cai wa rũcinĩ, kuona ingĩ arĩa magucĩrĩirio nĩ mũtaratara ũyũ na ũrĩa ũĩkaine ta kanisa macinani nĩ arĩa morĩire njohi-inĩ. Na nĩ tũcemanagia kanisa mtaani. Kuma twambĩrĩirie ndionete ũru wa kanisa mtaani. No tũrathiĩ wega kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Ndirona mũndũ ũratithatithia. Thiĩte wega. Tũtuonire ta monaga matiganĩirio na tũkĩmagucia mone matitiganĩirio nĩ mendetwo. Na nĩkĩo twambĩrĩirie kanisa mtaani. Tũgokaga, tũkaruga cai, twahoya makanyua, ona mbere ĩyo nĩ manyuaga. Rĩu ũratigara makongererwo. Anake nĩ magarũrũkĩte, ona gũgakorwo arĩa maratete atumia ao magacokia atumia ao. Na nginya angĩ marakoragwo mena gĩko mũno, rĩu nĩ matherete mũno. Ona ngaigua makĩruta ũira gũkũ. Mũbango ũyũ na ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda, ũrerĩkana nĩ wambĩrĩirie kũgĩa na maciaro, thutha wamwe kũnyihia gĩkĩro kĩa njohi ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra, na wangĩ nĩ mahotete kũmĩtiga kaimana. Nĩ marauga nginya wĩra nĩ marona, ona ta harĩa harĩ kĩrahingirwo kĩmwe nĩ ũndũ wa kwaga nyui. Nĩ tondũ rĩrĩa andũ manegenaga atĩ irabu nĩ irahingũrwo, ihingũragwo nĩ tondũ kwĩna customers na kĩrendio thubu. Rĩu anake marauma kĩbarũa magathiĩ kũnyua thubu handũ hau. Nĩ tuonaga nĩ wega tondũ nĩ mokire, ona tũkona rĩu mena thayũ nginya ithithi ciao. Nĩ tũracokia ngatho tondũ tũrĩ aciari, tũtingĩenda kuona ciana citũ ikĩũra. Tondũ nĩ morĩte mũno na mwana wa kahĩrĩrĩ ora rĩ, rũciũ rwitũ rũtirĩ na mwĩhoko. Nĩkĩo tũramacokereria. Mũbango ũyũ wambĩrĩirie ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na njohi ngananie ona ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia iria iharaganĩtie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ thĩ. Ngiribũ, Tera, Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.